Mihango ya kuhinyĩrĩria ũgacĩrithia wa irio itiganĩte nĩguo food fortification wanjirie mwaka-inĩ wa 2012 na kũrĩa University ya Jomo Kenyatta ũnyitanĩire na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo gĩtwarithia na mbere mihango ĩno harĩ ũthomithania, mũbango ũrĩa ũkoretwo ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya nĩguo European Union. We had a lot of gains on food fortification considering iodization of salt. So we have managed to reduce goiter levels to very low. So it's the same benefits and same model we are using maize flour, wheat flour, and fats and oil. Kũringana na Professor Daniel Sila kuma JKUAT, mũbango ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na kũgacĩra, akiuga marĩ na muoroto wa gũkinyĩra mũthei wothe wa mũtu bũrũri-inĩ. If you eat food with a very high zinc, very high nervous system, you increase the capacity of thinking for people. Also, folate is a big problem, and that's why women get tablets during pregnancy. And these are the things which help actually for normal growth of population. Ona kũrĩ ũguo nĩ acakaĩte wagi wa ũmenyo wa macini cia kũruta wĩra ithĩi-inĩ itiganĩte, uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ arĩmi aingĩ. Kũngĩ na meharĩria ma monanio ma ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nakuru, no mathiĩte na mbere honge itiganĩte gĩthiĩ na mbere kũrio iteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria monanio maya. We have attracted about 150 exhibitors, and I want to ask the Nakuru people to come and learn. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Margaret Anami, muoroto mũnene nĩ gũtigĩrĩra arĩmi magetha irio cia kũigana ona thengia ya wagi wa mbura ya kũigana harĩ imera itiganĩte. You can only learn from us by coming to the show and seeing what is being exhibited for you here at Nakuru Showground. Monanio maya makambĩrĩria tarĩki 3 mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ tũrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njeta Waitherero wa Kamau.